Wagi wa mbura na kimera kia riũa ihiũ cunangĩte mwĩhoko wa arĩmi ta Isaac Wachira, mũikari wa itũra rĩa Ngorongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa rĩu ũratũgũta mabebe ona mbembe itakũrĩte tondũ nĩ ciũmĩire mũgũnda. No rĩu nĩ kũgwa mahu. Wagi wa maĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũhĩngĩcĩte arĩmi aingĩ gũkũ. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa gũtema mabebe marĩa me gũkũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na kĩoneki atĩ nĩ megũkũra tondũ riũa nĩ rĩkĩru. Ũguo muoroto ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ rĩu no tũgethire mabebe macio marĩo nĩ ng'ombe, twĩrĩgĩrĩire mbura ĩgoka kĩmera kĩu kĩngĩ harĩa tũtoĩ ĩkoira rĩ. No twĩna mahoya no ĩgũkiura tondũ yuragio nĩ Ngai. Andũ managa maĩ ma gũkũria mĩmera mũno mũno ya mbura tondũ nĩyo tũtegemagĩra. Hatirĩ kĩoneki kĩngĩ tiga kĩa ng'aragu. Gũkũ tũtirĩ twaiga ng'aragu tene, no rĩu rĩ twĩ ng'aragu-inĩ rĩu gũtirĩ mbura nĩ ĩrokire, mbura ĩroka kabura kanini. Rĩu indo citũ okorwo nĩ thara, mbembe, ngwacĩ iria tũhandaga ciothe rĩu nĩ kũhe tũrahe ng'ombe mahuti. Wachira na aikari angĩ a gĩcigo gĩkĩ rĩu marahoya ũteithio wa irio, makiuga gũtirĩ ũndũ matigĩtie o tiga kwara rũhĩ. Anene aitũ matuhe ũhoro, matuteithie na ũhoro wa irio tondũ twĩna ng'aragu nene mũno. Ta rĩu nyuma mũgũnda na tũhũtire nginya ciana ciagire gĩa gũkua, na twĩna thĩna nginya wa mbeca cia gĩthomo tondũ tũrarĩmaga tũkahota kuona gĩa kũhe ciana na tũkendia tũirio twa mũgũnda, tũkendia ndũma, tũkendia marigũ, na rĩu tũtirĩ na gĩa kwendia. Tũngĩhoya ũteithio gwĩ thirikari matũiguĩre tha tuone gĩa kũhe ciana. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra thirikari rĩ, mbembe icio maratinda makiuga nĩ igũka rĩ, nĩ ciũke. Ona icio twĩragwo atĩ GMO rĩ, ithuĩ ti ũndũ tũregete, ta GMO no ko twarire tene, ithuĩ ti ũndũ tũregete tondũ rĩu rĩ twagĩthira rĩ tũgũkĩrora nakũ. Ũrĩa ndĩraigua thirikari nĩ ĩrateithia matũra marĩa mangĩ na irio, ona gũkũ ĩririkane andũ a itũra rĩrĩ tondũ nĩ no ahũtu na no a Kenya. Njũĩ mwena ũyũ nĩ ihwĩte na arĩmi arĩa merĩgagĩrĩra ũrĩmi wa cianda-inĩ ta ndũma no gũkaya marakaya. Mĩgũnda-inĩ kũmĩte gũtirĩ kĩndũ gĩkuo, ta rĩu nĩkuo ndaima kũndũ ndĩrarĩmaga ndũma ndingĩona gĩa kũrĩa. Mbembe ihana itũngũrũ nĩ ũnyihu wa maĩ. Tũngĩũria tumenye ũrĩa tũgũteithio thĩinĩ wa Gatũndũ North. Twĩna thĩna mũnene mũno, tũgũthira nĩ ng'aragu. Ona irio ici tũraigua cia GMO no tũrie tũheo irio icio tuone gĩa kũhe ciana. Ona tiga nĩ to ũmũthĩ mahingũrĩirwo, makoragwo methĩ biũ, ona rĩngĩ matithiaga. Gũtaha no ũkire na njagi ũtahĩrĩre maĩ. Rĩu rĩ no tũhoe tũrĩ aikaria gũkũ, rũĩ rũrũ rũgerete gũkũ, reke ona ithuĩ tũkorwo tũgĩteithĩkanĩruo atĩ ũngĩkorwo nĩ tũkũheo nĩ megũkĩoya maĩ mana, ithuĩ tũkĩheo ma kũnyua ma kũigana na maĩ bado ma gũkĩrĩma. Ndĩreragĩrĩra atĩ no tũkinye haha tũkinyĩte tondũ ta rĩu njũĩ iria tũrĩmaga nacio wa mbere ciothe nĩ kũhwa irahwa. Ũngĩrora rũĩ ta rũrũ rwa Karĩmĩnũ nĩ ũhoro rũraiga rĩu nĩ gũthira rũrathira. Haya ũngĩcoka ũrore mbembe iria tũrahandĩte irathiĩte wega mũno, no rĩu irakinyire handũ hangĩ o rĩmwe ihana itũngũrũ. Rĩu gũtirĩ kĩndũ tũngĩoya, wahota gũthiĩ ngurumo-inĩ citũ atĩ ũkore atĩ kwĩna indo ta ndũma, ona ngwĩciria nĩ werorera guothe indo nĩ kũhoha ihohete. Ũguo gũkũ gwitũ kwĩna ng'aragu, na ngiuga kwĩna ng'aragu nĩma nĩ ũndũ ũroneka tondũ ta rĩu nĩ gwaikara ũguo njũĩ iria tũrĩmaga nacio rĩ gũtirĩ indo rĩ iria cia mũgũnda tũrehokaga rĩ ciothe rĩ nĩ ciathira. Rĩu twĩke atĩ tũkũrora nakũ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩkuo kũrĩ na ndemu ya Karĩmĩnũ, na aikari marauga ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ nayo gũtirĩ ũguni ĩramarehera tondũ korwo nĩ matambĩirio maĩ ma kũrĩma matingĩraikia ikaya rĩrĩ. Na maĩ marekĩrwo damu tũtihotete gũkorwo magĩtũteithia. Angĩkorwo thirikari no ĩhote gũtũhe maĩ macio ma ũrĩmi wa Karĩmĩnũ damu no tũkenere ũndũ ũcio mũno. Angĩkorwo no ĩhote no tũkenere mũno tondũ no twende gũkĩrĩma na maĩ mau. Rĩu marenda mũmbunge wao Njoroge Kururia amahoere irio kuma gwĩ thirikari nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.